Meharĩrĩria ma mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkambĩrĩria mũthenya wa gatano nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas magĩthiaga na mbere, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition rĩu yugĩte atĩ nĩ ĩharĩirie kunanĩra njũng'wa na thirikari kũnina gĩthagathago gĩa ũteti kĩrĩa gĩkoretwo gĩcuhĩrĩire bũrũri kuma ũringe gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. We are here to announce that we are ready. We are particularly ready to return to Bomas of Kenya. We continue regarding Bomas of Kenya as a sacred ground when it comes to the quest for reform, change, and national healing. Thutha wa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuma mwena wa Azimio kũruta rũri rũhana ta mamũkĩtwo mĩario-inĩ ĩno, mateta mao mahana ta maiguĩtwo, na rĩu mwaho ũyũ nĩ ũimbaimbĩtie timu yaguo ya andũ atano arĩa maratongorio nĩ Kalonzo Musyoka na njĩra ya kuongerera batuni ya atarania watho na megũtongorio nĩ Jeremiah Kioni. Mwaria wa Azimio mĩario-inĩ ĩno nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi. I want to reiterate once again here, Azimio is not interested in handshake. We don't want to shake anybody's hands, particularly those people whose hands are tainted with blood of innocent Kenyans. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte atĩ ndĩkwarĩrĩria thogora wa mũtũrĩre na ũkuruhania wa ndũrĩrĩ ciothe mĩeke-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire arũmĩrĩri ayo maumĩre mĩrũrũngano-inĩ na matingĩkorwo mehothire nĩ ũndũ ũtarĩ na umithio. Koguo watuona tukĩrũa na thaburia ti kũgũrũka. Maũndũ macio ma kawaida macio basic nĩmo matuaga mũndũ mũndũ. Na makorwo matigũkorwo metha-inĩ ya mĩario hatirĩ na bata harĩ Kenyans. Na Ruto araugire icio ndeto itikarehwo metha igũrũ. Kenyans are on their own. Their representatives are behaving as though they were elected by Ruto and members of his regime. They are representing the Ruto regime, not the people of Kenya. Azimio yũrĩtie Akenya na makĩria thirikari ĩtige kũhũthĩrĩria mĩario ĩno tondũ gwĩtĩkĩra kwayo gũtonya mũbango-inĩ ũyũ ti rũri rwa guoya kana mwĩyendo ĩndĩ nĩ kũiga bũrũri mbere ya mĩto ya andũ othe ũteti-inĩ na mĩahũ yothe yatonya mĩario-inĩ na mũrũgamo ta ũyũ waya gũkorwo na ũguni ona mũnenanene kũrĩ bũrũri. We appeal to Kenya Kwanza that vitriol must now end because it won't work. Propaganda must now end because it has not solved our problems this past year, and it won't in the coming year. Our people and the whole world are watching us, and we encourage them to watch us and to hold us to account. Ngwatanĩro ya Azimio no ĩnyitĩrĩire atĩ kuma mũthenya wa mbere wa mĩario ĩno mũbango mũgima wagĩrĩire kuoya thikũ 30 tondũ maũndũ marĩa maretherwo kĩhonia nĩ ma bata mũno na matingĩeterera makĩria ma mweri ũmwe. Ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ ĩna wendi wa kũnina gĩthagathago gĩa ũteti ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mĩario ya ũiguano no ĩrenda thirikari ĩrute kĩĩranĩro o ta gĩkĩ nĩguo mũbango ũyũ mũgima ũkorwo wĩna umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.